Rwebaro na message ate we warika gutwenda Ngai aria matothuire morana hicio mendeirwo ki in fact maigaga acio nĩ mĩtĩ na nĩguo kĩmwakeirire Thank you Ngai nĩ gũtwenda na gũtũmenyerera na gũconora thũ citũ atĩ cirarika kũrania arĩa na nĩguo niĩ nĩ mathũire by the way arĩa no nĩkĩ mendetwo arĩa ũthũire mũndũ ũyũ ũmwe na mamilioni nĩ makwendete Kenya ene diaspora arũ nĩ rwĩmbo rwega mũno rũkinyĩre mũthikĩrĩria witũ atĩ he mũndũ hau ũgũthũire arigagwo andũ makwendeire kĩ nĩ tondũ wa mbere Ngai nĩ akwendete o ũrĩa ũtariĩ mũndũ ũcio ndarakoma o ũrĩa Ngai endete wa ngũnjiri noguo nyendete noguo njete kĩhenjo noguo endete mũthima mzima rĩu we ũmenete ũrĩa ũngĩ ũrĩrikaga kũũria ũcio wego nĩ mũthũire maya Ngai ndiaragia Ngai gwa gũtahĩka endeirwo kĩ arĩa mendagĩrwo kĩ rwĩmbo na ngundo Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe na hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega nĩ ũndũ wa gũtũmenyerera gũtwenda na gũconora thũ citũ to itiagaga ni tambo kunde kindu ngoma no arĩ tũmũndũ twake tũtiagaga kunda iria na nĩtuo tũramaka tũmũndũ tũu good morning good morning oh yana ate niĩ ndikĩre conjo niĩ nĩ ngwendete to nĩ njũĩ Ngai nĩ akwendete to nĩ njũĩ mũndũ ũgũthũire aragio ciendeirwo kĩ topu kagũrũkaga mweraga mwendeire kĩna nĩguo ndĩmũthũire tondũ Ngai nĩ akwendete ũguo niĩ nĩ ngũtambũrĩte mũno. How are you my brother? I'm very nice. Good to see you. Good to see you too. I'm very happy to see you as well and as complicated meaning oguo utari na maundu maingi ma kwigirira macio ne ndaigire mirigo thi ukoroga mu kwigirira ungirwo tengere ni ugutengera ungirwo kome ukoma oguo ri oguo hiana utindo gicenjia guo kwigirira oguo igiro he munene uroka ndigoconoka uguthi oguo etagwo smart casual one nduregomira na muturire one smart casual muturire wendaga oguo tutinde itete oguo na ndai akuhuthire oginya karegeza kidogo niguo karegeza oguo ni muturire ugaikara wi sawa we omioguo nginya ni ugeire megutha ni uria wi omirie nginya riu ukarira na no nginya ugakuhiriria Ngai ndungerirax oguo ate we guko ate nduramaka aca no nginya mutume ndugu na Ngai getha igwa rwimbo taruo kaigwa ni rwa kurathima warikia gutwenda otherwise bro riu meneirwo ki eto no hotukiri ebo ndo yake o meneirwo ki oria menanete niwe uwi no ni athinekanio na kou na ngoma ciake ucio niwe uwi ikia kumeneire ate no okire igahia kejo ndariho tamaka kuri andu mokira makoraga mundu kuri mogore moraga andu kuri mokirete makoraga kihenjo ucio ni mundu ukumenete ndungihota kumeneire ke tondu ndangikorwo na reason ndakui ana ni akui riu acio tumatigagira Ngai acio mendaga Ngai akandira nao na tukauga Ngai angamateithia macenjie magie na mitugo miega ri ona angamateithia maikaikare thiko nyingi makuone ogitherema one tukaira Ngai ni thengio Ngai ha gutherema ni gwenda cokere ringi nigetha hane to aratha tigare tũrĩ hau ona wendo makuone andũ makuone na mareke othereme na mũthikĩria witũ ikare hau arĩa marakunyarara ũguo marakuorota othereme onawe ithe tiguo magĩkuorotaga ũguo mũthikĩria witũ to nĩ tũmwendete mũno millions and millions and millions arĩa matũthikagĩrĩra gũkũ Kenya na kũraya na Kenya rwĩmbo rũu nĩ rwaku warĩkia gũtwenda acio magũthũire moragia ndĩra gũthũira mũndũ ũcio rĩ endagĩrwo kĩ rĩu tũgũkiuga atĩa ndo tũkuga tũtwarane nginya thaa mũgwanja tũthiĩ nginya thaa mũgwanja tũringaringa ũhiana atĩa niĩ ndĩ chonjo njũkĩrĩire wega mũno waire atĩa wega mũno na Ngai ũcio no onangĩrithie ũtukũ nĩ ũndũ nĩ akwendete na niĩ ndĩraga andũ atĩrĩrĩ monage Ngeina hau Ngeina hau ũguo nja ũrĩa njambĩra yanjirie kũruga mĩtura hau ũguo nĩ arugaga tene makĩnjĩra aracokereria tukutendeleze niĩ nyinayo hau ũguo ngĩũrũra
no mitura arendia na ira hwaini ugoka mitura ndendaga tene ndenda haria gatuma kanjie kugira niki agicina uguo ri woni nyendete mitura no nyendaga ruta wa Kamau wa nyama choma ndeaga wa Mwangi wa gucina nyama uyu hasari athondeka ya ngurwe mitura ya ngurwe riu andu mami endaga utuku ona no endaga utuku ona go tutuku ri koko kwina gatuma tondu ametondera ri na araruga tuge kireni ari na karufa hau ni ngona andu magithie hau ngamera inywe ri ai ugethi gutinirio guo ri akahoria tawa ugethi gutinirio guo ucio rongi ucambia ndingitiga kuria watinirio wathukia ucio no nginya ndi watinirio woya riu wathi ukiria gwathi naguo hau nyumba na andu abroti ugani wairuke njagwa agakia tawa ungi agethi gutinirio guo ri ndenda kuonio theri ndenda theri wa nyamwire hana mbia akarengera mundu ungi aretie tawa agakia andu abroti thone hindi arokire ri magurite hakuhi andu othe in fact tiga no family no turiganitie aya marwaga acio angi othe gutie mundu utanaria mutura riu ni njiguire kindu thaa kenda thaa 10 ukaigua nyumba iria ukaigua nangi ukaigua nangi andu ni mathogotirwo ni nda andu ri kanyamu karama no ni ona ndi nyumba ngukimenya ndiramenya hau ri mundu agiturwo ni hana ni umenyaga wai ngaigua mundu ahingura murango gacuthiriria ona mundu ni matari shati arathugua order kamenya handu ha ni horo wai anga ni horo waira ni ndona ni mundu mugi muno aganda ni kuhona ni mutura no nginya ndi mutura no nginya hora nayo mutura na mara icio ni cio njuru kamera ni hana ta ciamani wa kuria thugunui na ni ndokire guku he maundu maingi ndateithagia andu a kuria thugunui na nginya thaici no mahuragira thimu for example kuhonia ndunda kumatara githuku kumatambia na muratina mirimu iria ni na ciana cia ngoria gutuma tondu aria me haria gathibitari-ini ri uria megucokia thubu uria wagiriire astendia na ihenya wamera atia ni kumera atiriri nie ndi mugi muno hena mahuti ndona Wanjiru waruri ndona mucugucugu ndona Wambui mwikuithia ndacia cienda igatherukio omundu akahura nuthu gakombe ucio gathira ni miti shamba tondu kau gathirago hau uguo ndacitukania uguo gicirutaga mahuti uguo makia mwaki hau nja riu haria cigutherukira ri ni ngumwira haria gwikira haria mugukundira hagira nyamu anjia guthereka ndora gaciko ngithie gukunda uguo njigue kana heu wega ri inda eno kamondo kanga goka lau manyua njeve manyua matikonyua ni horo wa ni makonyua nginya mai macumbi tio marario nenda maguka wega ningi ri aboto mere gatheti uga na uga ndu wina hakiri ukiaria tondu haria undu ukaga ngaigua na woka uria woka ukite ukarehe undu ha undu utari na mutwe nigokona kuga atiriri na uria undu wina hakiri ukiuria nire na kiuria kwenda akuga no ndirarega no kuga no ukiuga ri umenyore urauga kwenda kuga atiriri no still weciria muno ngaire tori ndiragete na nagia tiriri obeto no venga theti wathio atia ko hatiro rogweka no sawa todo venga theti wathio atia aya kehuria nyamo na ihenya niguo nake muthikirira gakorwa mboekete ugarigo nike kirathie na mbere handu koeta ta wega please ndamuthaitha nginya inyue mutanyiitagira guku uria mukorwo ni munene wanyu ikai taguo eno Nairobi ndikanatigirwo mahuru menya ni ndikuo igathiri kwanjia gwitamburukia ni ikitie rithu akona atiriri negatigirwo mahuru na gacoka kongerera haria kianda ta ihuru riria twari nario hindi wengi nie ngiohora
Aya ni agetamburukie mwana ucio. Wathi na thutha. Wathi na thutha. Hande kwa toto wega ta wega. Iki atuikira mũmbunge. Kamwana kanini. Ekahi. Kamwana kanini. Kibaki akinjira. Kuria bunge. Kirwate kuria bunge ri gutiendaga tuhi kwendaga andu agima gitika kurugama njoke nganenehe yabethi nenehe na ndikie thukuru kanini kega kuririkana aire atia kanini kega kuririkana aire atia Ikiatu kira president mabunge ndeka mwana kani Kibaki akinjita akinjira kuria bunge ri gutiendagwo tuhi na bethi nene na ndikie thukuru no wega no aragitwikire mubunge na no na atuikire mubunge oigire gataga bata ne guthikirio rero ne athuri mukomenya governor wanyu no muthenya wa muthe wa kiama kia Jubilee oria ukauna gikaina keine kuva driver kuva makanga Dr. Murathe gutariria governor wangu Gavana wako moko menya gavana wanyu wake makijubiri umuthe wakore Nyandarua niroko orage kaina keine uragwathie guthie kuva ndereva kuva makanga Dr. Murathe kuruta horo muthe ekore kwa Jubilee ore ria gutuota ore ndere ithere riu ndari gwatiriri etagwo baba itu wa guku Nairobi hara gwatara kuva ndereva kuva makanga ri hihi huko ikaratia egokwagira Dr. Murathe oria gutua andu oria guguthie niguo guguthie reke goikare oria guguthie ithu tukiri atogugeterera andu Nyandarua ithu ne gweterere ithu tutihahuragwo ni riri ati ni maundu ati macio ati mbura ethuthuwe guo ati umire mugunda ithu ri tumenyaga iyo ni ya kuhahura igota nathie na Nyandarua makamucokeria atiriri oro ruga no we ku office kuva ndereva kuva makanga na reke ngwira ngithoma haria kianda ningigari haria kianda tondu rocio ni thithu ukagucika ni handikitwo wega ta wega ukaya watahikwa ukaya watahikwa Nyandarua uke uteithie guku mwena wa Nairobi he muthuri augamite na UDA araringa thi twa nake mundu gwitwo igathiri aramugucia na kawaya ukakahora Sakaja ukakora ona thakaja ukana gwakahora ukakahora UDA ya Nairobi riu ni kuari riu eki riu ni munini wake nona Sakaja uyu agucia muciri uratanukirwo kuria mwena wa Nyandarua ne possible gwiko guo mocirire marabicanaga na mundu gwitwo Badilisha kiama kia UDA no Badilisha eheri iguru ri nigwire na hathi hagamba bagecothereria bagukora muciri wa Absa muciri wa Absa ri niwe waringire thi Badilisha keigua mururumo na keru mundu gwitwo Sakaja ri arauga atiriri ukawe munikangu kuhonera Nairobi okotuika munini wakwa tareke njuri riu ni possible gwika uguo ne possible na ndagucenjia ndu kura itiracenjio no ndagage thura Sakaja nake ndagethura onake ndagethura riu uri hathi ne tariri tau ugitara ithaburi rire kwa analyst wa ngatheti ya Ngoma Tuku Express ri uri harathomwo ri taruge kikira tuika ndikandikitwo maundu maingi muno giki kia Nyandarua haiya taruko uri ari Nyandarua ri uria ungioywo taruko ungituika andu ni eri ni Kimemia na madamu gitagwo Cecily taru Cecily angiregwo ri atuike niwe werwo tuwa gutuika governor ri no yo ni mundu gwitwo riri no yo ni Badilisha tuenge deputy nake Kimemia ucio ni mwege Nyandarua ni nderoiga Nairobi nake Kimemia ri angituika ni aregwo ri no yo ni Sonko ni wararugo mama batha governor na kiama kia Wiper ndagire etio
Nare ure. Ndagiretio. Ona kuma goko othiete kaunti angi utuike kiria ndugiretio. No ndari na kura ya Nairobi. Ndari. Fatani ati ndugaikia kura wi umi oguo uikara oguo tondu kaingi no ko Nairobi Sakaja ni aragire andu a Nairobi gutire o mamilioni maya matano gutire ni arorire ona mararugamite arona ngatia ni urimo arona wanyonyi ne ubithe akiuga to ni aroragio arona kagure ni wana arera Bishop Wanjiru aramwira atware kiugo ni kuetetwo no thutha wa kumatha ri arona urainukire maguru agwa kuria Nyandarua unuongira ni akomenya mathina ma Nairobi munene fatani munene amenye tondu uyu ngiri no akunyitirira mwaro ndukage kunika gagwera rekore gokuwa wana hadi oguo ongebandu bothe gwo bangito kana twarwo oguo kana twarwo kupagwagwa ona kupagwagwa ri kupagwagwa ngitwo tareke njithirie cia haha cia TV no thikiriria ndungianjia na kindu kingi getokenjia na cukuru ya baji na cukuru handu hakunyitirania hau cukuru ndi kwenda twambe tundiru nayo ayaya ayaya kuri undu nae kai na bururi uyu ni ukwagira wagirire ucoke unjira ati tuthame tuthie ku ati tuthie Uganda tugeke ati wewe guku gutire na stress kwenda guku gutari na pressure guku mundu areka uria kwenda uria arakiugite no ende guthurwo ucio witagwo Kagure ni arugama gavana nakio uria arauga Sakaja agwa ndarenda hiki akabake